Gakunyita ugeni thiini wa tabarira ya MethayaKagoni ni njitagwo Kagoni na umuthe MethayaKagoni tumiambite thiini wa mukawa wa riziki guku mwena wa Kirinyaga kuria tugukorwo tugicamania na muiritu umwe witagwo Wambui na umuthe tugukorwo tukiaririria iguru rigie jama cia kunyitwo kia hinya na muno makeria hari ciana na thiini wa rugano ruru ni tugukorwo tukiona role kana mweke uria muciari angenyita hari guthara mwana wake kuma kuri ngero ici kana gutuma mwana wake athie na mbere na guthinikana thiini wa ngero ici njitikiria tunyite ugeni Wambui. Karibu sana Claire. Thank you Monica. Ni ngatho na wega ni guka metha-ini. Karibu Kirinyaga County. Asante sana. Guku ni kuciarirwo? Ndi muciariro wa guku na muikario wa guku Kirinyaga. Guku Kagio kana njiariro itura ritagwo Kangaru. No maundu baria mothe twikaga guku Kagio. It's our shopping center. Yes. Guku nikuo kuri giathi kiria kiri ngumo muno. Amen. Ya Kagio. Thank you so much. Ni ndakena ni guku ni gucemania nawe Wambui. Wenda twambiririe ndereti itu kuma haria ndironire message yaku wandikite Facebook ugitariria uria waturaga unyariragwo kia hinya kimwiri na njira ya kunyitwo kia hinya wikairitu kanini. Mbere ya nguritie uhoro cio wambiriirie hari ni urandikite post ndaihu muno Facebook. Why Facebook? Niki kiratumire wende kwiturura Facebook-ini? Ndigiuga for now role area social media era play ndigiuga ni far much better gukira na hau kabere ni guthikiririo mundu angiathikagiririo ni mundu na no kore maybe mundu ndari na mood. And then the reason as to why ndaugire Facebook tondu ni gukinyira andu ingi tondu ni njui the situation I went through toni de wiki hena andu maremo ni kuiturura na nginya mundu athoma ri ni ugukorwo ni ukuona uria muturire uhana na ndenda still no ndikenda gukinyira andu ingi. Yeah. Haya Wambui reke ni tugucoka hau hari Facebook. Yeah. No reke twambiririe uhoro uyu wa kunyitwo kia hinyari wanyitirwo wigana ate na hihi wanyitagwo ni mundu uikaine? Nginyitwo kia hinya ndari around class 2 na mundu class 2 ni around 7 or 8 years or so. Hede yo ya tene ya twathoma nursery class 1 class 2 na nginya class 3, though they were different instances. That's from class 2 na class 3. Ni miaka to approximate miaka ta iri uguo na acio mekaga uguo ni andu moikaine. They were close confidants of our family na ni andu mamenyekanite nginya kuri aciari koguo ni mundu utangieciririe ni egwika kaundu sa kau at any moment. Yeah. Haya wathire atia tutaririe ni ate wekorire riu wingero-ini ya kunyitwo kia hinya na wikaire tutuka miaka inana tu? Kaire tuka miaka inana ni kana very naive gutiri undu koe na mwana ureretwo through African culture ni mwana ndegiuga atangihota kuga sex is a taboo. He uria matangiaririria at any given moment. Koguo ni ndathiaga irathi cukuru cia tene lower primary cia teneri ciarikagia classes after lunch. Hena hindi koinukagwo na hena hindi thakenda exactly 3:10 nithio most of the time mainukaga na thaicio ni winukia twerago kaihuna kwao. Koguo within like 10 minutes mundu ni akoragwo kwao. Hena instances that mom ni okaga tondu kuma primary ya ndathomaga then yeto Kangaru primary na mucie gwitu ri it is less than you were like 100 meters or so distance. Koguo mom ni okaga lunch na over the lunch hour ni atigaga serve at a neighbor's place. Na kuni kwari na mwanake omwe na after lunch ni akoragwo ari o wiki. So the moment I used to leave class at 3:10. Ketobe tunyite wega. Yes. Waumira cukuru thakenda. True. Mamu wanyu atigire shafi kwa neighbour. Correct. Nigetha wona wauma cukuru uke uthigwe shafi kwa neighbour. Hingure mafuku maku na thambia itha indo turia tutigirirwo for the lunch hour tho mamnya twira tutiga guthambia thuburia tondu moko maitu matari na that strength no ni twathambia gikombe na thani na iciko asa tuciaritwo. I'm the fourth born of the family na nini muiritu wa gatatu.
no ni muiritu ni mwana wa kana turi a tano witu muci. So all this time urauma cukuru ri ukawoe cabiri we wika hindi yo your sisters na your brother me? My brother niwe mukuru pio akoragwo college. Yes, akoragwo college then, and then my sisters, my sister wagesina wa Jirui makoragwo boarding school. And then kaide tugaka kanini getagwo Jerry ndikaongaga hindi yo, so most of the time gatindana mam gatinda ko imete mam thutha ginya hindi no ndinginukire Jerry atindaga imete mam thutha. Koguo most of the instances ndekoraga ndi wiki mucie ndekora ndi wiki mucie, and I think nirio ahotaga maybe ko execute oriendaga tondu ni arona ndire na mundu ona ndengitana ri hatiri mundu ngiuka kuma na mucie tondu mucie to begin with gutire mundu. Yeah. Haya ni woka ni wauma cukuru ni woka ni wakora ni kuhinge ni uguthi kuoya cabi kwa neighbour. Yeah. Tutarire hau between kuoya cabi na ni watuika ni wanyitukia hinya ni atawuka ndathiaga hema herikori turikoro riari ria Jethen ndathiaga ngaiga mabuku, and then hari na shortcut ga kuma ku gwitu na ku kwao. Ku kwao ri bedroom yake yakoragwo right next to a tank. No hatiri undu mundu angiahotire ku access anything in his bedroom via the window, na no nginya utungiatumire the back door either to access to kuoya cabi kana kuingira. So rira ndathiaga kuoya cabi ni atwe hena ndarikana though he used to do ndikataka undu kamwe akamenyera gwika a couple of times. Ndarikana he hindi anjirire thie ndothiririe diricaini yake ya bedroom na kinjuria iria nikingimwira ni cabi akinjira kwikonyura nda cabi ikia njara urute no tondu ndari kayitu kanini na gakuhiri hatiri undu no mwe ndingia stretchire guoko gwakwa nginyire tondu cigiriro iguru wa gitonda giake akinjira kwikonyura nda cabi cia kwanyu thio thiururuke uhitukira murango uthii woe cabi bedroom yake na nirio riu mwana ndangiciria ndangikorwo na afterthought he undu ungiekeka nie ime yakwa yari njoe cabi yithambi ikombe na thani iria mamu anjiririe tondu ndikwenda guka kuhura hwaini riu ni ngithie kuoya cabi ri nirio anyumaga thutha, and as a child gutire you know nothing about sex gutire undu koguo ndui he undu no muko happen kana ungihanika, na nirio ndekoraga at times he's just done it na riu it's digihota ku describe todo nita mathuguthanio we ndungihota ku explain todo anything. You cannot give like sequence ya sex or ya happen no ni ureigua yes this person ni penetrate it's still growing na hatiri udo it was so painful. And then after that he will do whatever he will do. At times ni athiaga cause there are times he used to even ejaculate he hindi athiaga ukona nita anyita andu ara babu agathambia the lower part nigetha riu nagacoka kanjira nduka uhakikishe ndonera mundu tondu wera mundu akanje kuheana different threats. Nituka Kenya how hard threats Wambui no ni wauga ni wagira cabi cabi ri niwe egucioya haria cikuigitwo atware bedroom iri ta trap etiro cio ri aheagwo cio naguo kwa there wa time etagiro over the fence kana kero ukangithie thukuru ri ningugwitira cabi riu aheo cabi tondu aheo naguo kori na over the fence ri it was not a guarantee eguthi guciga methaini kana guciciuria handu nigetha ndicioe. As a person with an agenda ni amenyaga uria egwika na service to reach what he wants to. Yeah. Haya Wambui ni wauga ni agu penetrate na mwiroreri ujitekiria tuhuthire ciugo ici ciahota kuoneka ta ciri cia urathoni no turari horo wigie kuhitukia hinya no wauga ni a penetrate na tirimwe kana meri akunyita kia hinya no wauga ni waiguaga ruo ni ukura thakame hihi ni ugucenjia muthire waku nigetha hihi mundu anotha mwana uyu ena gathina hihi wana rwara ukagitwo ni ta infection uguo ndigiuga infection iri anyita at that time ndigiuga infection iri anyita but walking style mundu ni acenjagia ndatwikire to that ona family yakwa hena handu hakinyite ukaigua ta my sisters mara joke mkata wengi tondu ciana iri igigithaka ri ndirathaka I don't stay one I didn't know energy and then when the pain is too much hatiri undu ngihota kuruga takana gake kage jovio
ona cukuru ni ndekoraga ndathie ndeikara thi wa muti ngirorera ciana ici ngigithaka tondu ruo ruru tingianjitikiragia nginya kuran kuhanyuka mucie kana nginya guthakania na kama small sister at that particular time. He bleeding digwene ikora bleeding time menstruation no he uria ungiona ta either ta igoka ikahako but the panty gaturaga na ta gathakame smeared every now and then. Mam ni atuthomithitie kwihurira to panty, so we used to wash our own pants from kuma ria twari anini pio my mam ni atuthomithitie. Yeah. Wambui akunyarire kwa hinda rigana atĩa? Ndingiuga it's for like 2 years or so. 2 years. Yes. Na gutire hindi ari anyitikana kana kamenyekana? Not at any moment. Most of the times my dad was a teacher, my mom was a teacher, and then kwa ibe dakoragwo kuo na nyina dakoragwo kuo, and the sisters na brothers ni makoragwo me in boarding schools. Kwaguo ni akoragwo na time ya gwika uria arenda tondu ni aramenya guti anybody else in the vicinity. Yeah. Nikugwetete handu ni agukuhe threats. Tari we kaire tuka miaka inana ri hihi ni maundu mariku akuhahuraga namo ukona horo yutigewari? Ria mbere ndarikana the very first instance ndarikana marugite gitwero kia marigo na he handu kigiririo handu iguru arikia uria ekire nirio anyitire kioko na haha thutha akinjikia that thuburia yo ekitwa tirio akinjira nume irio icio riu ndaruma tondu nikarire for some time tondu nginya maniro ni maingirite, so I had lost the breath na no nginya ndengia gaspire ko gaspire ni there some food igirire kanwini gakwa na ngitiga kirima akinjira that time ukera mundu uria ndagwika nguhakikisha ni ndera my mom ndukorona mitugo mieka ukagoka rumeirio na kanwa ona ndutumire guoko ugacoka kwanyu. One thing ithu ni turereto ndikiuga ni turereto na discipline iguru muno tondu mam datolerate yani utakawaganu gacina kakuthi kuhoya kuja kuthi kuria nja datolerate oguo kogo ni ndetigirite ni ndetigagira ngicoka ngithie mucie. There are times hena hindi ajiraga ungikageria kwira mundu nini ngakahakikisha ni ndakuraga na still there were threats. Ajirite my brother ni atosiana ni atudefendaga muno tungia kiro kaundu toka tukamwira mwangi twekona nona ni ngania hau uguo akoya muithiki eguthii kurwa mbara na ni ndamenyaga ajirite guthie ni hakikisha ni ndetha imwana ni siko guhakikisha tondu ntuthia mupira nake guthii gwetha imwana ni hakikisha ni cioraga your brother. Ridarorire my brother ni kuragwo, who will be my defender? Ndingikahithirio ni mundu kunjari ngoka njireo na nini ndeiguaga at least mwangi ndaigua okatwira ngania ndamuhura kumuhura mundu ndeiguaga like a presentation fulani ndarigaga ri mwangi angikweri ngeraga ni ndahura na kunja kangera ni ndaharaso na kunja. Koguo we warora and of course we kaire tuka miaka inana ukona maya ni maundu mangihanika gitwa ni gwaria. They were very practical at that time. Hindi no yothe uranyitu kia hinyari akuingiritie bedroom yake akunyita kia hinyari ni ugukaya ni ukurira hakinyaga handu tondu this is not prepared sex koguo no nginya giakorio na some pain and then kiga kia mundu murume mugima na mwana ri hatiri undu ono mwe they are workable, they are never workable. So after that pain he hindi anjigagirira rohe kana kanwaine na tikuigirira tu kuhinyiriria in a way sauti ne gukoro ukaigwa ginya vibration yenyewe nyirima no hatiri undu sauti ekuma na nja kana akoya either vest kana one of his shirts akameka tekanwa. So there is no way sauti ekuigwika ginya ni mundu we right outside hatiri undu clear ni wega muno ni gwitikira kwiyumiria na kwaria tukoragwo tukigwa kana hihi mwiroreri aigua guciana ni nyitagwo na hihi ni ciake iranyitwo no ndaramenya ati ni nyitagwo no kanjira uyu tiwe wari mundu wa mbere no wa mwiso gukunyita wananyitwo ni mundu ungi nitugucokereria hau tugicoka turaraniria na Clear Wambui umuthi tukimurika ngero anatungio ari mwana ngero ya kunyitwo kia hinya na mbere tuthiete break
mwana waku angigoka akwire mami hena undu muna uhanikire, please mwitikie, na waga kumwitikia thuthuria undu ucio umenye kana ni wama. Nitugucokereria umenye ndakwira uguo ni undu wake. Ndugathi haraya, ino ni tabarira ya metha ya Kagoni. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya metha ya Kagoni angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, metha itũ tũmĩambĩte mũkawa-inĩ wa Riziki gũkũ mwena wa Kagio. Tũraranĩria na Claire Wambui, na gĩtũmi gĩa twethane na Claire Wambui nĩ gũkorwo anatungio ngero ya kũnyamario kĩa hinya arĩ o kairĩtu kanini ka mĩaka 8. Claire, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ ũkũnjĩrĩte atĩ neighbour ũyũ waku hihi no ũririkane ta hĩndĩ ĩyo arĩ na ta mĩaka igana? Ndingĩhota gũcalculate as per now, no nĩ born 1974-75. Hĩndĩ ĩyo nĩ arĩkĩtie cukuru? Nĩ arĩkĩtie nginya college. Nginya college. Koguo arĩ mũndũ mũgima ũramenya ũrĩa areka. Haya, nĩ ũkũnjĩrĩte towe wiki ucio ũngĩ wa kũnyitire no? Rĩtwa rĩu maybe ucio wanyitĩte wa kerĩ rĩ nĩ kũndũ twagĩraga iria. It's from a family friend. Arĩ mũthuri mũnyitu, ndĩgiũa nĩ mũthuri mũkũrũ tondũ no nĩ arĩ na tũmĩaka we. Nĩ arĩ na tũmĩaka tondũ ndĩngĩ compare by that time nĩ arĩ na mbwe, maybe ndaqualifyĩte gwĩtwo gacucu gake. Ucio mũkũnyiti? Ucio mũnyiti kũrĩa twagĩraga iria. Yes. Arĩ mũthuri mũkũrũ piũ. Mũkũrũ. So gũgĩthiĩ atĩa? At times ngĩgĩra iria tondũ iria mostly iria kamago twĩragwo tũgĩre from 6 nĩgetha tondũ nĩ kwarĩ na ng'ombe nyingĩ, twĩragwo tũgĩre after that nĩgetha gũkorwo gwathimwo iria rĩrĩa rĩingĩ rĩrĩa rĩathiĩ. And then matigari maya matigaraga rĩ nĩmo mokaga kuoyo nĩ a couple of people from their home. No nginya mũndũ angĩagĩrĩire iria from that home. He hĩndĩ oyaga gacuba gaitũ tondũ he ũrĩa andũ mamakaga tũcuba nĩ ũndũ wa identity tũkoretwo tũhanaine rĩ, he ũrĩa mũndũ amakaga gacuba kao, hena andũ mandĩkaga marĩtwa, hena andũ mohaga rũrigi. Rĩu gaitũ nĩ kandĩkĩtwo just M mini Mugambi nigetha mundu akakuoya ukoya gatome gaitũ and then uthie. He hĩndĩ okaga koya gatome gaitũ agatwara ndĩgiuga cube kũrĩa akĩrwo tondũ nĩ akĩirwo a bit far from the homestead. Akĩirwo almost ndĩgiuga hakuhĩ na handũ ha ng'ombe nigetha aiguage any movement ya around ng'ombe. Nĩ athiaga akoya agatwara gwake nyũmba. Rĩu ndĩgiokire harĩa tondũ it was a box harĩa haigagwo rĩ, ndĩgiokire kũgoka ngoria iria ritũ rĩ hai, anjĩraga tũthinga ngagũtwarire ngakũnengere iria rĩa nyũkũ rĩa rĩ gwakwa nyũmba. But you know, as a child ndingĩciria nĩkĩ aranjĩra tũthiĩ. Na nĩ amenyerete every now and then akoya, he hĩndĩ oyaga akaga gwĩkĩra iria gacuba-inĩ. Cuba ĩno rĩu ngwagĩrĩirwo nĩ gũka kũgĩra kuoya iria nayo nĩgetha ndige another replacement. Agakoya ge kabũyũ gatheria akanjĩra kabũyũ kanyu rĩ ge kũrĩa gwakwa nyũmba thiĩ ũgĩre ũke ngwĩkĩrĩre iria tondũ nĩ twakũraga nginya iria rĩkĩrĩtwo either na njagi kana na gĩkombe nĩgetha rĩcoke transfer cuba-inĩ. So at the time he used to take even the advantage ya maembe hĩndĩ season ya maembe akanjĩra tondũ by then tũtiahandĩte maembe tũtiarĩ na maembe. Nĩ anjĩraga njĩrirwo nĩ nyina wa ng'ani atĩrĩrĩ woka ngwĩre ũthiĩ ũgĩre maembe gwakwa nyũmba nĩgetha ũkuue ũtwarĩre your mom. In those situations agakorwo nĩeka wega ũrĩendaga tondũ ndaigaga on a table hau hake harĩikaraga sitting room. No everything athiaga kamĩiga just around under the bed. Riu hau niho ngũthiĩ joy with my innocence. I think ngũthiĩ joy but intentions ciake ciarĩ thiĩ joy iria riu. Intentions ciake ciarĩ he will do what he wants and then he'll go. So wathiĩ kuoyaga kuma nyũmba. Na rĩu rĩ gũkwandĩkĩtwo gũtirĩ na andũ ene kuo? Ene nyũmba rĩ nĩ makoragwo like ndĩngiuga nĩ ta around 40 meters kũrĩa ikaraga na ene nyũmba. And then ene nyũmba
maturaga ndigiwa nita tondu they were almost an elderly couple ni maturaga nyumba after they were satisfied ng'ombe ni ciakamwo na iria ni riatwarwo ri so after that tondu it's from 6 nirio andu ingi mareka ati mararuga na makoragwo o muthuri na mutumia ri nirio riu maikaga ati makaingira nyumba so matingimenya anything iria happen kuja tondu mundu uyu nginya wa wira nowe wa entrust to mairia makiingira niwe kuhingurira so they were so confident with him gutire undu muru ungithie na mbere as long as he is around. So Wambui ni ungeumire cukuru uthigwo safi unyitwo kia hinya ni uyu wa safi yes ucoke utumwo iria hwaini on the same day uthi unyitwo ni uyu wa iria 4 times. 4 times I can recall double rape 4 times. Goodness. Yes. Haya wikana ni wa nyitwo ni arumeri na day or rather then wa afternoon mathaa matatiganite wanyitwo ni arumeri na wikana wanira mamuai not once not twice no ndegiuga treatment iria ndaheagwo after kumwira kinana kini happeneire ri tio ndita mwana ndingia expecta tondu ndui ingikwira kaundu monika ni go expect ojurie ciuria fulani so that you can for fact finding mission no ndekoraga at times ni ndatungio bara ni ndatungio punishment uria itekwirigirire no ni ndamwiraga so many times until hagikinya handu ngitigari kumwira nduri wagia na nutwirire ni yakoragwo very painful hihi wanagia na gurara ukamonia mamirora rora panti yako ina thakame rora kina ujitekie. Yes, ndarikana there was a week yari igeranio na ithuĩ tweragwo tuinuke immediately after lunch twarĩa ranji nĩrĩo twetĩkagĩrio tuinuke na that duration of week every time ndoinũkaga thaa mũgwanja for those 5 days he used to do it on every day the neighbor now nginya handu hakinyire on a Friday mam oima kuinvigilate kigeranio ni ndamuonirie yani kumuonia na maitho ngithi mbere yake gitini kirikarite na ngimwira mam tarore ngimera nginya ndirahota gwikira panty ndirahota nginya gwika atia it was so painful no I don't know ndiye kani gwata believe ndiye kani gwanyonire ndimwaga thoni mbere yake I don't know what transpired tondu ndarika na we okerire akijira sokania maguru macio kemwira ndirakwira mama ndiraigua ruo akijira nduraigua agithii na hau thiini kavati akioya kemwiko niriokire riu akihura twero but then I was very slim akihura twero na akisoka akijira njikire gwithie karinda I was in a cascade ngigwithia karinda riu na ndarigiro now I've been beaten what else agisoka akiririkana ni anyitite like 2 days before ngiria sukari akijira na ndaririkana punishment ya sukari akijikira sukari gikombe-ini akijira ukwahakikisha ore sukari yo nigetha ndukanae kuria sukari ringi so I was gikombe kigima of which ndianinire na kwaga kunina gikombe kiu gia sukari itho nine kana horo gikombe gia sukari gutiri undu mundu angenina so I was beaten on top of getting an audience from her yeah so wathie wa muonia of course wena gurara yanetikia akuhura yeah now on top of that why your punishment ya sukari so the rape continued it continued for 2 years yes up to 1996 around 1996 yeah wera mamu wanyu ni kuri mundu ungiukwira no ndiahotire kwira mundu ungi after that cause I expected my mom was my closest confidant na mami akiagire kuthikiriria who else would and then my two elder sisters Shironagesi makorago in a boarding school so tuonanaga nao just over the holidays na ti ati turonana nigetha turia story turonana at times you know the first week yakorago hype kumenya uria kiriere and then our life went to normal yeah haya gura gerwe ne guthirari ndio guthi na mbere nigetha utwike ni matiga ukunyitaga tigiwa ni tanga iwaka wokire that time todo nirio the school that you were
itia performaga wega hena thukuru ingi itagwo Kinyaga, it is very interior, ni performaga far much better. Na by then 1996 ndathire de class 4 na 97 ngicokera class 4 the same school tondu performance yakwa itiari njega in any way. Na rira twathamithirio tugitwarwo cukuru ino yetagwo Kinyaga ri ni ndageire that relief tondu twakoragwo cukuru latest 6:30 na tukuma thukuru at around 6 p.m. or 5:30, latest 6 p.m. at that time to class 4. So gukinya mucii ndakinyaga mucii at around 7 or even 7:30. So all those instances gutiri handu ndakuru na hanaga kana ndakinyaga mucii gutiri mundu. Mom na dad at times makoragwo ku, but most of the times mom na my small sis ni makoragwo mucii after I transferred from kogo ndoguthie kuoya shafi. No ndiguthie kuoya at any time ndiguthie kuoya. Ke sister kumuguthie nake Kenya wa metata Kinyaga. Sister ciakwa igiri ici nguru ri. Gaka kanini ri ni gatigirwo tondu no kari lower primary. Ni gatigirwo. And since it's like 4 kilometers kuma mucie, mama ni monire thabari no ni gukorwo inene muno kwinjeri. Koguo makiona it is better gakura kure nigetha nako kadi join baadaye. Na riu wathi Kinyaga riu uhoro cio githira riu tondu na iria ndiagiraga na sa video yaga ndiakoragwo muci ndi wiki at any time, so uhoro cio ni wokire githira. Nyuko gwetete ati muci kwanyu wanatugio bara no we tu wahuragwo kana ni nyuothe ndia Kinyaga tugeta ihetia ndwe ayari ni anene kuri nie na ni hakinyaga age fulani ukona imwana uyu ngimuhura ringi ni kumwariria no nie ni ndekoraga tugedita ngiuga always on the wrong side ya either mawatho ma muci at times ni njiriro thambia indo ndinathambia indo kwagirire tondu ni nditigirire rimwe nginya guthie muci hindi twari it was on a Thursday twarikirie PE tukiro tuinuke no hari na option ya no inuke kana no weterere yangi nigetha moime 5:30 after 3:10 no weterere yangi moime 5:30 twathakaga blada na mwitu etagwo Grace Ndolo na Jacqueline Muthoni. Those were my class desk mates aratwikana nano twathakire nao blada tondu ni ndarorire ngiona mundu uyu nyahatinda kinjira we ore njikaga no gwika ri ndarorire mam ni anjira thi joe sathi. And then mundu ni ajihitira nginyete handu ngaigwa riu tondu gutiri mundu ranjigwa ri I need like the last audience na nikio ngiuga reke thake na kina Jacqueline mathaa ma 5:30 makinya ri tuinukanye na mam na njeri no ngithaka ngisamiro 5:30 kihituka mam makinuka dad and then athomithagia thukuru itagwo Kagio primary ngimukora nake ni akinyire mucie riu ngikinya mucie ndathie ona mama njuririe ni hindi urakinya kimwira hena handu haitito kagoto marugamite hau kagoto iguru ngimwira no rira ndamonire marugamite hau na ngiona ritho rira my dad andorire nario ri ni ndamenyire haha ni bara mami akinjuria indo ni uthambirie kimwira ansa akinjuria no ithako ona before I answered anything my dad ahurire na my sister aririkanaga incident hiyo nginya rimwe by then before I shared that story aturaga incident hiyo aririkana uria ndahuragwo ndi munini athekaga getururukira tondu agitua kuhura twathiurukanirie nake compound ya nyumba ndikuringa na ihenya tondu riu ndetaga mundu akwira what the reason as to why gutiri mundu wanjuririe nikio tene inuka wanyita no kiuria kira kiari ndona thambia indo wanyita niyo ndahurirwo ngihurwo serious nginya riu ngiona no mama akihingura nyumba akinyita gatome akinjira ndori uragira nginya iria ngiona haha eno ni bara ngioya iria ngithie ndathie ngikora nake bainya njetereire that was like the second instance ya double rape within one day. So ni wahurwo ndahurwo ni baba wanyu yeah ni watumukagire iria ni wathie wanyitwo kia hinya
ndimuhure serious ruo kuma ruo-inĩ rumwe nginya ruo ruria rungi. Wow, Claire, ndiũĩ kana nĩ ũhonete na ndiũĩ kana ũraria ũndũ ũyũ ũtuĩte itua rĩa kũhona kana ndiũĩ, nĩ tũgũka hau nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria kĩrĩa kĩratũmire wende kwĩyumĩria na kwaria ũhoro ũyũ, na nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Ĩno nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni.